Ngatho murori wa Inoro TV ni guthii na mbere na kwira ceceni ya Inoro TV muthenya wa umuthi. Good evening gakihoka ati muthenya waku no atindia oro wega ni ritwa ria kone CPM kihara wa Mwangi na tukiri haha thiini wa tafara ya menya kihoto giaku na nigetha utaukwo ni watho oro ndumwe na ihoto ciaku na ta mutugo muthenya wa umuthi thiini wa studio dire wika na mawakiri ere twina wakiri Purity Mureithi oro ndumwe na wakiri Sam Mwangi aria megukoma gituteithiriria kurunga nderetira tugukorwo twinayo muthenya wa umuthi nyambe ngeithia aikaria kuria kurugo gwitwo Naiswet kurugo gwitwo Mauche kuria Kihingo iyo ni Njoro constituency uthi uginyaga Gatimo uthie ginya kuria kurugo gwitwo Tibithi muico wa Arami na Maunarok kone kuongoretwo ndikiri kiumia kiu giothe na turacemania na andu acio na maranjira ni marataukwo ni ihoto ciao na ni meroragira tabarire eno muno ona makiria ceceni ya Inoro TV muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti Joy ni kuhutitie we na njira nene na korwo tiwe hari mundu wanaigua uhutitio nio turariria uhoro wa maroni hindiria we woya kindu giaku wathie kuria mafengine kana wathie kuria nyamu ire citagwo microfinance kana thiini wa sako na uga ni ukwenda gukorwo ukioya roni na waigirira title deed ya mugunda waku kana logbook ya ngari yaku kana o kiria kingi ona kuria ngi mawakiri maingiraga nyumba makerorera kiria ge thiini wa nyumba makauga iyo niwe gatuika collateral kana iyo niyo kuiga a security ya roni ru woya kungigakinya no waremwo ni kuriha kana no waremererwo no wacererwo ni kuriha roni ru ni kuri kindu gitagwo auctioning ukaigwa andu acio ni moka kuoya indo ciaku na nigetha ciendio mutaratara ni uriku watho urauga atia kindu giaku no kiuria gikonu woire roni ni ucereirwo ni kuriha kana ni uremetwo ni kuriha guthiaga atia iyo niyo nderetire tugukorwo turi nayo muthenya wa umuthi koguo oya karamu na karatathi ikorwo wana hihinyo na nigetha tukorwo twigutariria no gitaukwo wega twambiririe nayo wakiri Sam hindiria mundu athie fegi kana eciria gukorwo agithie kuoya ngombo na kindu giake abatie gukorwo ehaririirie na njira iriku atanyite agacemania na kihaha mbere no wega kihara na ndagethia mwiroreri reke njuge topic ya auction ni andu irahutia akenya othe tondu in one way or the other wanacemania na auction kana mundu wa family yanyu acemania na auction na mukarigwo riu mugweka na mukwambiriria ha koguo auction ni kindu kirahutia every person in Kenya either hi niwe kana ni mundu wa family kana relative kana a friend ni mundu wina kejuge kindu gitagwo auction hi kejuge miaka ya na thutha before katiba ya 2010 yokire auction ni ya controlletwo ni andu ni hooligans na gutiari na a good system ya control horo wa auction no riu thutha wa katiba ya 2010 reketuga ni tuonete some changes cia auction process no kamenya at least bururi no rakura na no athi na mbere na ku embrace human rights niguo mundu akinya handu ni ku auction wori hakore hena njira ira systematic na njira njega ingihuthika ni undu wa auction kihara ngucokere kiuria na ngwire ati umuthi ungithie bengi uhoye loni kindu kia mbere kiroko ufatio kurwo ina kio ni collateral ida uranena kana security kire ya kire uraneana hia ko ni title ya mugunda kana ni logbook ya ngari kio nikio kindu kia mbere na gikorwo kire worth mbeca iria urakomba koguo muthi korwo wathi bengi gukomba kituga milioni 5 na wena kamugunda handu kamugunda kau ni kabati korwo kari more than 5 million kana contract ngari ikorwo iri makiria ya mbeca iria urakomba niguo hihi ungiga default kana ungikale moni kuriha mbeca icio ri bengi ni kendia kindu kiu na utanacena document kana utanaheo mbeca icio ri bengi hari document ikuneaga nega kwira kire ugusaina nega kwira thie kwi wakiri waku agutariria kindu kire ora saina ni tondu kira wa saina wona wekira sahihi kire document ni yaku ni weyoha haria thi ni wetagwo small print niyo andu aingi maignoaga makauga maya de ici no lugha cia bengi no gakora aca small print niyo ina all the consequences ya kwa kuriha loan ru koguo ni hagirire muno kindu kia mbere uthie oneo document wera bengi rekenya biringetha wakiri andaririe tondu ni independent legal advice iria ukoro ugisik niguo uteithike aya wakiri Purity ndiona kana tukoragwo tuna those 2 days wakiri Sama na twira ati uthie ugathomerwo ni wakiri na gutaririe kiria kiho mundu akoragwo akirora haha amount iria uranengerwo ni mbeca cigana no ukore ingiona kiria uroya ni 3 times worth mbeca iria uroya document ino ndirasign either mwametaga offer letter iyo ndirasign ifatie gukorwo ina kina ki ingi ni wonaga ona cikiuga ringi kwena insurance ungikare moneko
nĩ kũrĩha kana ngĩgaku niki na ki mundu abati gukorwo akirora tondu ndina ma matikoragwo mena thikũ igĩrĩ mundu akoragwo akirora mbeca iria araheo agacaina ihenya nigetha mbeca ciĩkĩrwo account nĩ thengio mũno Kĩhara na ndeithĩrĩrie mwĩroreri na mũno makĩria ngeithie ndore ngeithi ciakwa kwĩ Daughters and Sons ya founders of Taboga Farm Naikuru reke njuge atĩrĩrĩ kwa mbere wathi kuhoya roni ni ukoragwo na branch manager aria makoma in charge of credit facilities nio makurora makuria otagwo wakiri samauga magakuria hinya waku ri roni na tugikuhereye kuringana hinya waku kira wina kio ati ugikaremo ni kuriha no wikatia ni gucokia kogwa hau ni ho mambagiria makuhe offer letter mona no wathingata no wakinyaniria maundu macio ringi wina gakari ringi wina mugunda offer letter yo ri ni ikoragwo the first document hota ku interact nao kuma fegi na niyo ikoragwo na conditions na mugaga atiriri conditions ito twandikire thiini wa offer letter ni cigacoko ciyukio ni kitu twetaga the charge document ire gacoka register offer letter kindu kia mbere ni ire kuga kindu kiretwo principal sum mbeca uraheo what is the principal sum ni mbeca uraheo ni fegi offer letter no muhaka ningi ikuhe rate of interest ati mbeca ici ri urihaga na rate of interest ringi ni 17% ringi ni 12% no muhaka ikorwo indicated how what is the rate of repayment haya offer letter yo ri ni kwiraga atiriri ni twoya mugunda waku ni plot B mugunda onu ukoragwo matake ta collateral na no muhakikishie ni weka all the searches uturehere no turehere original title kana ngone ngari original logbook no ekaragwo mata collateral ningi ona fegi to thikũ ici ni mendaga muno gukorwo me security muno ri ni makwiraga ni tukwenda thiini wa runi twakuhe ko ni runi 20 million nturenda ukorwo na ndu twitaga guarantors utuhe marito ma guarantors riu ri ukona ni yakuhe fegi ndirahota kuko igisecure maundu maingi muno to ni yagukinyaniria the conditions cia kuhe roni rou ni yekira maundu macio no macokaga riu wathie ukerwo usaine kwi wakiri ogwo wakiri samatwira you take independent legal advice ati no wetikana na maundu macio hindira wekira signature yo omenye wa mbere condition ya mbere rero twatire no gatureha title deed about title deed yo icon ru no title deed no atuhe marito ma guarantors no masaine ndo haginya na identity cio kuria maikaraga ni me commit ni masainaga ofeo guku supplement ru indo cio wacoka kurehe ni cirucoka kuyukio waki ukona wakiri wa fegi noya athie ru abiria process ya guthondekithia kindu itagwo charge document na ru charge document ni koragwo inene muno ni kwenda murorira kwa kimenya atiriri na makire muno charge document ona akaingi muno ni hindira runi rurene na gwakora ringi ni mugunda kana ni kambuni na assets nyingi charge document ni koragwo very tricky ugiaga guthi kumisaina utari mbere ya wakiri tondu ikoragwo yugite maundu maingi igakwira thaingi taru no kuona thaici turario horo wa bururi witu rahuana ukona shiringi ya Kenya ndirathi hataririkeire muno tondu wa dollar ukona the exchange rate shiringi ni kugweragwa ugakora thiini wa charge document yo thaingi irauga ati fegi eno without notice has the power to vary the interest rate without notification na ru irakwira we usaine hau ni wetikira no na exchange rate yo hindire ka hindire tuwe for example mwaka ucio irabata wakora retiriri roni rwaku niguo nurakiriha no urariha na the rate of the exchange rate kurigana the shiringi ira twarana nake na dollar wakora charge document yo ningi ni ugatiriri no wahe fagio watho wa ukendia kindu ke waheanita collateral ugikaga ukakinyaniria horo kuriha roni ru ugika default uheo the notices no remone kuriha no waheana rotha ati mugunda waku no gikatia no kendia no waheanire ki no waheanire title arafu ukaheana ningi ona thigo charge document ukona mehanite condition ngi akugatiriri ona tugikendia nyamu ino watu hirita collateral igikaga kwigania ku recover roni ruitu ta fegi tukagira ng'ombe ntugoka kuri andu acio be guarantors tugoka nginya yani hari nginya wikaraga nurona na niwo nikyo wonaga nginya ko ni mugunda kona spousal consent ni marenda muno ati mutumia waku kana muthuri waku akioya roni ni mwetikananiria nigo murikana figa magithi wikatia ku recover ngatho wakiri Purity na wakiri Sam tugicokereria turore aya no wakire mu ni kuriha ni turuthome document yo wega nigetha ukorwo kimenya niki naki kiri thiini wa document yo na ni twerwo kingikorwo mangikendia gitikaigana mbeca iria wina cio ciao ona kiu kingi wina kio ni makagera nigetha maihuriririe mbeca ini ciaku criteria ya auction criteria ya gutaha kindu kia mundu na gituike ni gikwendio ni iriku kiwatho ndugathi kuraya eto gucokerera kahinda gatari kuraya